Gatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa guikara mutambo-ini guku ni kwa Njata TV undu mwe na Njata FM utheri wa ruriri njitagwo James Kaino na tabana ni mitugo na unduire wa Mugikuyu na nitwacokereria mutarani witu nituthie na mbere na riu ngikona ni mundu ni agiuka ni turathie na mbere na kwirorera uria Biblia yokire ikirutwo githungu-ini ikirutwo githungu ikiandikwo na Gikuyu na koguo ni hari na committee ire yathondekirwo itagwo United Kikuyu Language Committee nigetha ihote kuruthiriria uria ciugo ingirutwo cia githungu ciuke ciugo-ini cia Gikuyu gatakati ga ciugo iria ciagire andu acio muno ni kiugo kia Ngai no etagwo atia Ngai na haha tugithoma ni tuguthi na mbere tuigua atiriri the committee drew a distinction between term and its content, claiming that though Ngai was a local term, its new Christian content was visibly different, vastly different. However, it is no doubt whether such a distinction existed in the minds of Kikuyu Christians. Two other Kikuyu terms which missionaries could use were Murungu and Mwenenyaga. Some scholars have suggested that Murungu was probably the original Kikuyu word for God. The name Mwenenyaga was invoked on special occasions and expressed Kikuyu's God's holiness. Uguo na njira nguhi ona muthungu oka ni onire ati Ngai uria uhoyagwo ni Mugikuyu ucio Murungu Mwenenyaga ni muthingu twaika ikuruka hau kiandanda tukaigua atiriri in their search for a suitable equivalent for sin mehia the committee found 3 Kikuyu words mehia, that is wrongdoing, mahitia, which is mistakes, and dhahu, defilement. Dhahu was the strongest word. However, unlike sin, it does not always arise from wrongdoing or wickedness. For example, it was dhahu but not sinful for a baby to cut its top teeth first. Oguo ne dhahu not mahitia mwana kumia magego ma iguru mbere. This consideration led to the United Kikuyu Language Committee to adopt what seemed to be a weaker word, mehia, for sin. Kuguo kundu kuingi muno kuria gubatie gukorwo gukihuthirwo thahu mahuthirire mehia. Kuguo wathoma thiini wa Biblia ya Gikuyu haria hothe he kubatie gukorwo hakihuthirwo kiugo thahu mahuthirire mehia. That is what is right. Uguo niguo haha harageria kuga ati aria ma translate Biblia ya githungu nigetha ituike Gikuyu handu hothe he kubatie gukorwo hakiario uhoro wa thahu na Mugikuyu ni kuri thahu ni kuri mehia ni kuri mahitia handu hakuhuthira thahu mahuthirire mehia kuguo kundu kuingi thiini wa Biblia ugikora gukirwo ni mehia kubatie gukorwo gwi thahu. That is what it means. Tiganu wa maundu macio mothe mehia dikiriria githungu kirauga mehia ni wrongdoing mahitia ni mistake thahu ni defilement dikanona icio ni indo ithatu igorani. Yes, ekatoika ikuruka hau hangi the committee choice of term muthinjiri Ngai, one who sacrifices to God or priest, introduces a humor of another otherwise dry discourse. Missionary strongly condemned animal sacrifices which formed an important element of Kikuyu religious practice, arguing that they denied the efficiency of great sacrifice. Oguo athungu riria mokire magikora Mugikuyu ahoyaga na guthinja mahiu nake riu muthungu oka na kuga ati mutharabai-ini ni kwarutirwo igongona inene riu haha makiamba makiremanwo wona maremanirwo kiugo giki thus they were reluctant to render the term priest as muthinjiri Ngai. Kuguo ni tondu ni mona Mugikuyu ni guthinja thinjaga ri makirega priest etwo muthinjiri Ngai tondu wona mauga ni muthinjiri Ngai na ni guthinja Mugikuyu athinjagira ri athinjaga ri megwikira hinya igongona ria guthinja so reke tuone megwika atia. Thus they were reluctant to render the term priest as muthinjiri Ngai because it might appear to vindicate animals sacrifice. How ni hoda koro dakwira oguo. The alternative was to borrow a Swahili word kuhani which has a Semitic root and Kikuyuize it. Manyite ritwa ria Semitic maringirie Gikuyu-ini na maritwa ria Gikuyu. Kuguo makiaria uhoro wa mukuhani na rutire twa ria Gikuyu handu ha kwari uhoro wa muthinjiri Ngai nigetha marute
uma thiini wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ na nĩ marona Mũgĩkũyũ nĩ gũthĩnja thĩnjaga makirehe rũgano rwa mũkuhani kuhani ti yes nĩ Gĩthweri makiaria ũhoro wa mũkuhani leke tuka tuone kiugo kĩhũthĩrĩtwo haha na gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka mũno. The United Kikuyu Language Committee adopted the term mũkũri eketobe tukiha ũhoro wa Jesu Kristo niguo. Regarding biblical terms of which no Kikuyu equivalent were available, the committee decided to adopt Greek or Hebrew names and make them conform as nearly as possible to Kikuyu. The term Jesus Christ did not occur in Kikuyu language and therefore was rendered as Jesu Kristo. Two words derived from Hebrew and Greek respectively. Ogwo no ndo mwena kuga hena maretwa mere rimwe rya Kihibirania na ringĩ rya Kĩngiriki. How ndina issues ingiaria uhoro woguo. However, the concept of Christ the Redeemer was conveyed by Kikuyu word mukuri. Ogwo Jesu Kristo agikorwo niwe Redeemer afatie gũkorwo agĩtwo na Gĩkũyũ mukuri. Reke tuke tuone haha tuone mukuri mekuga atia tondũ nĩmekũrehanĩra thĩna. Among Kikuyu, mukuri meant the owner of a stray sheep who had to pay a redemption money to the one who had found it before he could receive back the flock. Mukuri thiini wa Gĩkũyũ ri mundu agikuonera mburi yaku ri ugithie kunengerwo mburi yo no nginya wambe umikure mundu ucio wa mikura niwe mukuri. Koguo makiona matikuhuthira ritwa riri ria mukuri tondu rikurehe meaning ingi. Koguo tareke tuthi na mbere tuone megwika atia. Na giki nikio giatuma mahuthire ritwa Jesu Kristo niguo. Oguo Jesu Kristo ri ni corruption ya ritwa ria Kihibirania Jesus Christ. Koguo ti ritwa ri thiini wa Gĩkũyũ. Ni ndirenda turore ritwa ri ria shaitani na muraika. Wherever the term Satan occurred, it was translated as shaitani, Beelzebuli. Na Mũgĩkũyũ ndari kindu ta kiu. Chief of devils was rendered as Beelzebuli or demons, evil spirit as daimono. Ogwo ritwa daimono Mũgĩkũyũ ndari kindu ta daimono ndari kindu ta shaitani niguo. The term evil spirits was rendered as gomathuku. Ogwo handu ha kwaria uhoro wa shaitani niguo handu ha kwaria uhoro wa daimono Mũgĩkũyũ oe gomathuku. Koguo marega kuhuthira ritwa gomathuku mahuthira ritwa shaitani na daimono. Ndikanona riu ndenda andu mone uria Gĩkũyũ Biblia ya Gĩkũyũ yatwarirwo na niwe kinyetie ruriri rwa Gĩkũyũ haha turi ni tondu wa maundu maya mothe mekirwo. He kiugo kingi ndirenda tuone haha kia muraika. The Kikuyu word for a messenger the Kikuyu word for a messenger was considered unsuitable for angel. Instead, the Hebrew word marak was translated as muraika. For the first time, ritwa muraika rikioneka thiini wa Gĩkũyũ niguo. Muraika. The term prophet generated considerable discussion. Haha no ni tukoretwo tukigucania muno uhoro wa kiugo prophet. The United Kikuyu Language Committee had 3 words from which to choose. One, Kirori, which was mainly used in Nyeri district. Morathi, which was used throughout Kikuyu land, or Monafi, which was derived from a Semitic word, Nabi. Some committee members preferred one of the local words to foreign word, Nabi, which is understood by nobody. Ogwo ni marega makiaria uhoro wa a prophet. Ni marega kuhuthira Morathi na ni marega kuhuthira Kirori. Ogwo Mũgĩkũyũ ko maririe ko moimana fata wa Mũgĩkũyũ amenye Biblia ri magiaririe uhoro wa Kirori kana mari uhoro wa Mũrathi no riu mahuthira kiugo kiene kia Mũnabii. Today generation ira twinayo 100 plus years later ona matiwe Kirori no ona matiwe Mũrathi no moe Mũnabii. Na tuguthie ni tukwenda kuona uhoro wa roho tondu twaragia uhoro wa roho mutheru ritwa roho tiria Gĩkũyũ. Let's go down further. Na tukona atiriri ati handu ha kuhuthira ritwa riri na riri ringi ritwa riria mahuthira ni ririko mahuthira ritwa Mũnabii. Na ha he mundu ungenetie muno hindi ndironire karugano gaka gake. First pre-Christian Kikuyu society was able to distinguish true from false prophets. Secondly, he pointed ndenda twari uhoro wa mundu gwitwo Bildad Kagia. Later, this term was seriously contested by apologists for Kikuyu culture. Leo ni term ino ya Mũnabii Bildad Kagia.
Oguo kagia haria ahotire gutaukirwo ri ni achallenge andu a niki kiratuma mwandike ruthiomi ruru thiini wa Biblia na niguo andu menye Biblia ni society nene na kuguo mundu wothe ura challenge Biblia ri ai onekaga e mundu muru na onekaga e antichrist onekaga ungodly na kuguo maybe nikio kagia na ihinda ritiakire ikinyu kuguo mundu gwitwo kagia akiuria atiriri. This term was seriously contested by apologists for Kikuyu culture. Bildad Kagia, a prominent post-war Kikuyu politician and a keen student of Bible, advocated the substitution of the word Muradhi for Munafi on two grounds. First, pre-Christian Kikuyu society was able to distinguish true from false prophets. Toria tukoretwo tukiuga ati mundu mugo ni kuri mundu mugo wa kwita na niwe twitaga wa ithoka wa gwithokia na kwina mundu mugo wa Ngai na Mugikuyu ni arahota gutaukirwo ni arahota gukura no uyu no na ni arahota gukura no ni arahota gukura no ni murogi na ni arahota gukura no uyu ni mundu mugo na mundu mugo naguo ni bracket nene koguo maundu macio mothe ni arahota guthie na mbere riu nigetha tuingire tondi kwenda tuthie muno gwenda kuga atiriri three Kikuyu words were tried for Holy Spirit: muoyo, the spirit of the living people; Goma, departed spirit; and Keruru, shadow. All were found unsuitable. And Roho, a Swahili word with a Semitic root, was adopted. Holy Spirit was rendered as Roho Mutheru, clean spirit. Once again, the Protestant missionaries' desire to prevent syncretic overrode the need to convey the message in the local language. The Roman Catholics were more positive. The Roman Catholics' more positive attitude to Kikuyu culture led them to adopt the term muoyo, rendering Holy Spirit as muoyo mutheru. Another important theological difference between Protestant and Catholics appeared in the transition of the term wine. Wana twakinya uhoro wigie wine no Catholics metekire go substitute kiugo wine na njohi no Mugikuyu ndoi divei nendo koguo na wandu ya matu go translate magikira divei Mugikuyu angemenya divei naki na Ngai ndamuhete thabibu so uria ndirenda kuga kairo ndirenda kuga atiriri na niguo ndirenda mundu wothe erorere ngikonclude rugano ru ruothe ri gukonclude na maandiko maandikitwo ni these very same people na gukonclude na maandiko maandikitwo ni mundu wi ha witagwo Rike the same person urio translated thiini wa ibuku ria keretagwo the Southern Kikuyus before 1903 andikite atiri thiini wa introduction it is not thiini wa introduction akiheana kirira kia mundu mugo it is unfortunate that there is no English word or a group of words which can adequately describe the functions of a mundu mugo plural adowago. Such words as medicine man, witch doctor, seer, and diviner all convey an incomplete expression of the varied specialities of adowago. Oguo gutire kiugo orona kimwe gia githungu kingihota gutariria mundu mugo not even diviners, seers, medicine man, witch doctors, call them anything gutire kiugo gia githungu kingihota gutariria who is a mundu mugo according to Rike na nowe mwandiki wa translator wa Biblia na information ino yothe droiga I'm double sure 100% sure ihoire thiini wa makanitha-ini thie makanitha-ini maria ma mbere thiini wa Gikuyu you find this information no matingeruta nigetha mathie na mbere kuruta translation ya Biblia magicenjagia ciugo toria tukoretwo tukiona nigetha mahote guikarira culture ungiririkana ntwathomire kaatiko kandikitwo 1835 ati ruriri ruria rwi thiini wa Africa rutangicenjerio unduire wao na mitugo yao tutingihota kumatha uguo tutangicenjerio maundu maria twitikitie na witikio witu wa Ngai tutire hindi tugathwo uguo no nginya kigongona kia Mugikuyu githengio na kihakwo ndoro nigetha kigongona kio geni giuke na kioneke tari kio githeru tareke twambe tuthie hanini the final testimony ya mundu gwitwo Rike nigetha tuingire kirira-ini gitu. Testimony haha ya Rike yugite atiriri no menye Rike ni mundu wokire thiini wa bururi uyu Kenya wa Kenya tene lost forever. I have pointed out that the ancient Britons were living in such the same state of culture as themselves when the Romans brought their civilization to Britain, and that we, the descendants of the ancient Britons, knew little about the customs of our forefathers because the Romans had not left any detailed account of ancient British law and custom. I stressed that their own descendants would be in such
be in much the same position of ignorance if a detailed account of Kikuyu law and custom was not prepared now. Kugu hede ya mundu gwitwo Rike okire ri by 1903 oka ni aririkanire kwao Ngeretha ri atiriria Muroma aingirire okire akinina unduire wa Mungeretha akinina maundu mothe ma Mungeretha akimatiga matire unduire wao na kugu hede ya Rike okire guku ri no menye Rike ni researcher he's an anthropologist yes kugu riri okire akirora Gikuyu agikora andu mena kacha ati akimenya muthenya omwe andu aya ni makeririria unduire wao na magakoragwo makinyotera unduire wao tore ithuĩ Ngeretha tunyotagira unduire witu kugu ngunyita nyandike unduire wao ndigwithanie na atongoria aya ao menye ruthiomi rwao nigetha nyandike na muthenya omwe wa mithenya andu acio ni magakoma manyoteire ruthiomi rwao uguo niguo Rike eciririe and by 1937 already ni arikitie kwandika maundu macio mothe in fact ajiririe wira ucio 1927 na ni arutire wira ucio na akiandika riu muthenya wa muthi undu ria ngwenda kuga atiriri Kairo mundu mugoni atige kwakwo giko ti mundu wi giko kiu giothe ona Biblia egeragia kumuhaka o ti wira wa kiugo kia Ngai in fact mundu angi challenge no ndimwire atiriri thino wa Hibrania the Hebrew alphabet direta J direta J na ugithoma thino wa history ria yandikitwo ni andu aria amatuiretie history ya Jews muno andu ta Jerome na Josephus ni uku find out maundu macio mothe turaiga kuguo ni undu ria ingienda kuga na ndikwenda go challenge juge tikiugo kia Ngai no ni ngwenda juge wira wa go translate Biblia wa translate ro ni mundu arongoreirie guthukia ruthiomi rwao runduire wa Mugikuyu akiruta kuma githungu-ini he unduria arongoreirie akiuga ciugo iriku ciugo icio kuguo as much as ni turathoma kiugo kia Ngai reke tumenye ithuĩ turia reke uthome utige guthomerwo reke uthome variety ingi nona tariu ngone Biblia icire ni kuri na revised edition full verse King James NIV ni nyingi muno Biblia icio ciothe thoma wone ora maundu mau makoragwo mahuana riu tariu Biblia eno the 1965 edition ya Kikuyu Bible ugimithoma compare na the new Bible ciugo iracenjio niki angikorwo maundu macio mothe ni marongoreirie umari iracenjio niki ona no riu turekirirwo digital-ini thiini wa thimu ici citura download yukite cenjetie actually ndirari na the previous edition hĩndĩ ndiracenjirie ndiramakire muno in fact ona ndarakarire muno ni ku update yako tondu na kwa ndamenyaga ndingi update re tondu ni njenjio yoka icenjetio ya kurehera ndeto ingi na kuguo ciugo nyingi muno ri ithuĩ ri thiini wa Gikuyu ri ciugo iria twagiriire gukorwo tukihuthira cia kuma na njari ni kiugo ta gikombe to tutirakire nakio no ni turi na kiuga ni turi na kihuri ndikanona kuguo kungikorwo ni mundu mugo in short ngwenda kuga mundu mugo ti mundu muru onoguo Biblia eroiga I want to challenge anybody ni ngwenda go challenge mundu o wothe ukunjiguithia ati uguo hau handikitwo niguo hahuana na riu ni tuthiete muno tutire haha actually Ngai ni anjiguireire tha ni hotete gutwiria nginya ngamenya ka history koria Biblia ya translate kuma gwekira tini igioka githungu na ni gukoragwo always kwina interest always gukoragwo kwina interest niguo hĩndĩ ĩrĩa Biblia ireko translation niki giatuma njuge uguo mundu gwitwo Kairo we witagwo ati aritwa ria kuria gibatithio njitagwo James witagwo James tajira James na Gikuyu tondu James ni githungu ni Jakufu haya ritwa ria kuria Gikuyu ni Kairo tauga witagwo ati na githungu ria Gikuyu litire ni riracenjia ria Gikuyu riri ringi riracenjia niki niguo riracenjia tondu riu tirio ritwa riu tauri wa ritwa riu riako kuma Jakufu nginya James ni tauri wa ritwa riu riako uguo hinde gwatuire gwikwo interpretation yekirwo interpretation even ya nouns na we noun ndigicenjia ono ngiaria ruthiomi ruriku thiini wa thi Nairobi ni Nairobi Kairo ni Kairo Gitau ni Gitau uguo nduri handu we ricenjia the moment noun yacenjia ukamenya ni gutaurwo ya taurwo niguo uguo niguo kuri
maundu ni mega muno ngwihoka ona emurori wi tabarira-ini na ni umuthi twina githungu kiingi muno no ni ngwihoka ni rathi ugikinyitaga uguo riu ngwiciria riu ni twahota go set na ndoiga uguo tondu he mundu uranjikeirie message ya verses icio na ni njui ni kuria araremirwo ni go challenge one on one thiini wa thimu arendaga nyone ati ugo ni mugirie ni bibilia niguo na ndoi ni njui ona ndanahona ona he mundu ranyandikire aranjira thome mandiko ndikumaririkana wega ati bibilia ni yugite mundu mugonda karekwa turi muoyo ndiramuria ajire ni handikitwo gora kindumira ndira na irauga wega ni murogi mutumia murogi ndakanarekwa turi muoyo ni wauga wega muno Kairo you know with the time lay ruciaro ruru roe mundu mugono ri rutingirandikirwo bibilia haha uguo niguo tondu ni meguthoma na ni meguthomerwo oni moy mundu mugono no ruciaro ruo muthi tondu tiwe mundu mugono ri nikio kiratuma riu kigarurwo na haria hoima murogire agekirwo mundu mugo nigetha everybody in fact niguo haria hothe hena mundu uratuika ni mundu mugori mundu mugocio ahakwo nekirwo gicoki ngingo kia urogi uria ni mundu muru ni murogi niguo yet hindi aturaria uhoro wa prophets acio othe turaria uhoro wao thiini wa bibilia niago potential niago nigwenda Kairo tu na nigwenda tucoke oro mandiko-ini ta thomera bibilia ino ya Gikuyu na ona ni nguthoma ino njero ya Gikuyu nigetha wone uria maundu mathiete makigaruragwo it is very unfortunate no ungitindika kanya ugathie ruthingo-ini ri ndukarakare gakiruta ndwara ndirenda uhingure ibuku ria thimo 16 thimo 16 thimo ikoragwo thimo 16 tuthome kamuhari ka 33 kamuirio rutete reke nie thomane kura niguikio cikagio andu mamenye wendi wa Ngai indi Ngai niwe utuithanagia uguo niguo iria njeru riu iroiga kura irari uhoro wa kura which is votes thiini wa githungu okay ketuthome thiini wa ino thimo yes thimo ne proverbs na githungu yeah thimo ciukite after psalms after yes thimo thafuri cirigaini uguo hare uma Isaia thie mbere ngomiona riu ndirenda wone ati riu haha mararia uhoro wa kura koguo ni maruta ndenda uthome thimo 16 kamuhari ga 33 ndenda nigetha mwiroreri na muthikiriria witu one uria ndiroiga ati kigaruri kiandiki kia maheni githiete na mbere gikigaruraga kamuhari ka cigana 33 irauga atiriri mbugu ni gwitwo citagwo rua-ini indi woni wacio wothe umaga kwi Jehova exactly na weno yauga kura yes riu ndirenda wone ati mundu uria wandika tondu riu ino ingikwira uthii wethe bibilia ino Kairo ndungimiona gutiri ino bibilia turatwikire ino riu turi huthagira cia thimu nigetha ciuke tu download tutiganirie ici tutengerere maundu ma tutigwo na maundu ma mundu mwe aranjirire ati metirwo kwa kanitha-ini magitio irekaniro icio ciothe nguru makiheo ingi njeru icio nguru ciatwarirwo ko kanitha-ini yes makenegero icio njeru kanitha ni guchangia nigetha ndenda turuthiririe haha mbogo ni ndu na haha kura ni ndu kura ni votes niguo mbogo ici ni iria ciitagwo na githungu pebbles ungithiririe wa version ya githungu kwari uhoro wa icio ni ndu tu ni tuhiga icio ni birigoi icio ni nona taitunda riria mukandamia ni kuri muti witagwo mubuthi ni kuri muti witagwo kwi mubuthi ni kuri na muti ungi witagwo atia ndaririkana ni ngukwira ndenda tu concentrate na mubuthi ni umaga mbogo ciho cikunuraga mundu mugo mbogo na nikio twina maritwa ta mbuthi ona kuria gwitu ni kuri mbuthi wa ndiha wathie kundu kungi kuingi muno ta kuria muruka ni ugukora mbuthi kia mbuthi ona wathie kuria githungu ni ugukora kia mbuthi wathie gathanje ugukora kia mbuthi ona gwitu ni kuri mutheta kwa kia mbuthi wona waigua agitwo kia mbuthi mundu ucio aretanio na uraguri niguo ni tondu wa ki wa mbogo iria mundu ucio uigua agitwo muraguri mundu ucio wonaga agitwo kago mundu ucio wonaga agitwo mugo mundu ucio wonaga agitwo kirago mundu ucio wonaga agitwo karago niguo andu acio
othe maretanio kuringana na undu ucio miano ario hau thiini eni kameano kari mitu niguo akire buthu yo ikiritwo mbugo icio miano oguo ri andu amaikara thi magakamenya ati twathie na mbere kwaria uhoro wa mbuguri no mundu mugo turathie na mbere guki agitugagirio na tondu mejete irima riria mekumuthikana makorogereri no muhaka mathengie kaundu ogothe kariko gakimunya mehererie ugikuyu mundu uyu na biblia nimwetire mundu mugomugi niwe marenda kweheria na niwe marenda guthengia oguo thino wothe ni undu ukacuratitwo na ni ngucokera njuge ati Ngai ni atuteithĩtie muno haria tukinyete tondu riu ni tuhetwo forum we have a forum niguo there before hau kabere-ini kuraihurite forum tondu riu ri mundu wikire maiguru ri angirwa kiuge mbure na we uge we mutaro haria mukuru-ini no kuiguika ni uria wikire maiguru kuguo Ngai ena hinya wa kuruta mundu mukuru-ini na we akuriga kirima-ini uria urenda kuga oige uria kuga na ke uria we mukuru-ini uria utoire mukuru-ini na ke athie haria kare maiguru ona ke oige mundu ucio kurungi handa na muhe uhoro wa ma niguo ona gwakinya ni gwituiraniria na nikio muci uria warega ugo ona kwi Ngai ona makihoyagirwo ruthanju rweho ni wacio marakua makihoyagirwo ni wacio marora tabia ni wacio magurukite tondu maregete gutungata Ngai wao wa maithe mao mwathani Jesu riria ari kuria kirima-ini kia mitamaio ndarotire na Kamau na ndarotire na Njuguna na ndarotire na Wanjiru arotire na Musa na Elija ayahudi yao we nao watu kurota ndungirota na Jesu ti wanyu Thank you muno mwiroreri guku ni kwa Njata TV utheri wa ruri undu mana Njata FM nigenaga muno riria kirira gikunyita mwaki muno tondu menyaga ona we mucie no gukinyitite mwaki thi na mbere na gutuma ndumiriri yaku hitukira namba itu iyo hau TV ni yaku tugicokera ni tuguthi na mbere tukimenyaga mundu mugo hana atia na mundu mugo no na ni tuthi tukimenyaga ati mundu mugo ti mundu moru na ni mundu muteithia wa ruriri na riria ruriri rukuhererio andu ago araguri na andu acio ni kura turora uguo nawe muhunjio kihunjia hau no kihoya tiga gukumithia roho wogo roho uraguri tondu nawe wi mundu mugo thengi muno ndukayathie kure ni turacokereria o riu